Exactly. Nendo mageithie haha kamera ino maririkanie ritwa riaku. All right. Sorry. Ritwa Dr. Carol Moi kuma Kawa Health. Na nĩ thengio mũno wangeci nĩ mahinda maya na nĩ thengio mũno Kameme TV nĩ kũhe another chance tukorwo twina mwiroreri witũ mathaa maya tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma na ningĩ no tũrakiuga mũndũ wĩna kĩũria nĩ agũtũria baadaye koguo reke tũnyitanĩre na tũthiĩ na mbere na gũthoma. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte harĩa Facebook-inĩ yakwa njĩtagwo Wangeci wa Kariũki nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo tũgĩthima mbegũ cia arũme. Na andũ nĩ mekũrehete thĩna mũno mekugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ marakena kana no makũrehere nigetha ũkorwo ũkĩmathimĩra na hihi ndacoka ndaririkana ĩtagwo ndiũĩ kana nĩ Gĩkũyũ gĩtakorwo na wandandũku na Gĩthũngũ ĩtagwo sperm count kana semen analysis tukameta seminalysis. Okay. Sperm count nĩ ndona thĩinĩ wa nĩyo test ya twĩkaga tũkĩrora seminalysis tũgĩka rĩ nĩ tũkorwo tũgĩtara mbegũ. That is the procedure that we do. Kai cingĩtarĩka nĩtaragwo nĩtutaraga nĩ tũrĩ macini ĩyo nĩ tũrĩ macini ya gũtara through the microscope. Right. So nĩ tũkorwo tũgĩkĩmera ũhoro wa sperm count ĩyo tondũ nĩ ndĩramenya nĩ metereire Boringo na ngai ya mazambe. Rĩu rĩ reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ seminalysis nĩ kuga atĩa? Wow, seminalysis rĩ nĩyo procedure ĩrĩa ĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ararorerwo mbegũ ciake. Either rĩngĩ ciĩna thĩna kana rĩngĩ ciĩna rĩngĩ no korwo akĩhota kũgĩa na kana in life. Iyo nĩyo procedure twĩkaga ĩtagwo nĩ test yenyewe ĩtagwo seminalysis. Na nĩyo ngwendaga rĩrĩ mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa werwo nĩ wenda gwĩkĩrwo seminalysis rĩ what really happens? Nĩkĩ ndagĩtarĩ akoragwo akĩrora? Nĩkĩ ũra expect hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ wĩkĩra seminalysis? Iyo nĩ tũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ andũ aingĩ moĩ seminalysis ĩkagwo harĩ mũndũ ũrĩa ũtaragĩa ciana but nĩ harĩ test maita merĩ twĩkaga nĩ twendaga rĩngĩ kũrora rĩngĩ gũ-confirm kĩndũ ta vasectomy. Ĩngĩkwo nĩ tuĩke successful the next test ũngĩkorwo ũgĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ gũthiĩ kũrorerwo kana rĩngĩ mbegũ ciaku nĩ ironeka thĩinĩ wa semen. Semen nĩ maĩ maya makuaga mbegũ. Macio timo mbegũ? Timo mbegũ. Koguo mũndũ ũyũ wĩkĩtwo vasectomy rĩ nĩ ekũ-ejaculate semen ĩtarĩ na mbegũ. Koguo twendaga gũ-confirm vasectomy ĩyo ĩrekirwo rĩ kana mũndũ ũcio ũrarutirwo mũkiha ũcio rĩ kana rĩngĩ nĩ gũkorwo nake nĩ cikuoneka. So cingĩoneka nĩ makamenya atĩrĩrĩ ndarĩ successful ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Tutanakinya thĩinĩ wa vasectomy ndĩrenda ũtũtarĩrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ mũthuri na semen ciake kana mbegũ ciake rĩ cikorwo citariĩ atĩa cikorwo cigana tũkĩaria ũhoro wa mbegũ cia mũthuri ciĩ na ũgima wa mwĩrĩ kana healthy turauga atĩa? Ha no tukorwo tukirora muthuri fertility yake nĩ twĩkaga seminalysis tukĩenda kũmenya kana rĩngĩ nĩ kũgĩa mwana na nĩkĩo twĩraga athuri hĩndĩ ĩrĩa kwaga mwana thĩinĩ wa family nĩ wega magoka thibitarĩ marĩ arĩ na mũtumia wake tũmũrorere mbegũ ciake tũhote kũmenya kana semen ĩno ara-ejaculate kana araruta rĩ ĩna mbegũ because there are chances na nĩ kũrĩ mahinda ũngĩruta semen ĩtarĩ na mbegũ kana rĩngĩ ruta semen ĩna mbegũ nguũ kana rĩngĩ ruta semen ĩna mbegũ citarĩ njiganu kana ruta semen mbegũ ndwaru kana rĩngĩ ona cionje. Serious? Yes, because the minute waruta mbegũ nĩ ironeka no ndĩrahota kũ-move ndĩngĩhota kũgĩa na kĩndũ tagwo motility. Ndĩngĩhota kũ-move mbegũ ĩyo in other words nĩ disabled tondũ ndĩngĩhota kũ-move because ndĩrĩ na shape ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩrĩ na all the parts of the spermatozoa itself nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota kũ-move. Koguo mbegũ ĩyo rĩ nĩ disabled. Koguo ĩkũingĩra thĩinĩ wa mũtumia ĩkire ndĩngĩhota gũthiĩ handũ. Okay. Nĩ tũgũkinya hau nĩgetha tũmenye atĩrĩ mbegũ icio rĩ mbegũ cia mũthuri ithũkagio nĩkĩ? No tũtanakinya hau rĩ mbegũ cia mũthuri ikoragwo cigana na mũthuri mũthimaga rĩrĩa mũrona mũndũ nĩ healthy rĩ mũrauga atĩa? Rĩrĩa mũrona mbegũ ciake nĩ njega ciĩ sawa rĩrĩa mweka gĩthimi rĩ cikoragwo cihana cigana atĩa citariĩ atĩa? Mbegũ ya mũthuri nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna shape ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩka biology nĩ wonaga that tadpole ũrĩa hanaga. Ĩngĩaga shape ĩyo mbegũ ĩyo ti healthy. Mbegũ ĩyo ĩngĩkorwo rĩngĩ mbegũ icio ti njiganu ndangĩhota gũkorwo akĩgĩa ciana. On the same angĩkorwo mbegũ ĩyo ningĩ rĩngĩ nĩ ndwaru ndangĩhota gũkorwo ningĩ akĩgĩa ciana. Tũroraga maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa twetie mũndũ ũcio mbegũ but he indo iria tũroraga makĩria because harĩ kĩndũ mũthuri angĩkorwo rĩngĩ ena mbegũ rĩngĩ na ti njiganu ũrĩa kwagĩrĩire na rĩngĩ ona yage shape ĩyo ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa itumbĩ. So nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũreka kĩndũ ta seminalysis na it is so broad na nĩ wide mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa seminalysis na nĩkĩo tugaga mũthuri ona korwo rĩngĩ nĩ ara perform no mbegũ ciake na nĩ ara ejaculate kana rĩngĩ nĩ araruta semen to nginya korwo rĩngĩ ciĩ healthy kana rĩngĩ cingĩhota gũciarithia mũtumia.
koguo rising to the occasion kana muthuri gukorwo akihota gwika giko kia gia gwetha mwana ti kuga ati no nginya agie mwana nginya tondu ndiciragia ati riu andu aingi meciragia ati muthuri uria utangigia mwana ni uria utangi rise to the occasion. No ona hari ungi rise rita rimwe na ringi agia ciana ko ringi mbegu ciake ni njega maita maria maingi quantity ya kwa mukiona mutumia waku ri ni nditamainaga kana ngire mukuhota kwa mukiona mwana but quantity maita maria murona timo manditamainaga ta quality ya mbegu the quality ya mbegu yenyewe kuko no mukori ge mugitindira wira ucio na ningi quality ya mbegu ti njega, you know, this is what I'm saying. Mukori ge ni murona na enough times the quantity times that you murona na mutumia waku but the quality ya mbegu icio ndingeta kwa kigia mwana. Yes, kiu nikio githimi kiria mukoragwo mugithie guthima nigetha determine ka haya maundu maria some of the things iria itumaga matumbe kana mbegu ya muthuri ikorwo ihatikaini ni tamariku. Tugerege muthuri ucio ni akoretwo na history cia infections especially STIs na STDs. Ekoro muthuri ucio ringi ni anyuaga thigara muno, muthuri ucio ni anyuaga njohi nyingi muno, hena dawa arahuthira dawa mithemba mingi muno especially andu aya makorwo makihuthira dawa cia kunenehia miri icio ni tumaga makorwo mena risk factors kana ringi akorwo mutino-ini okorwo akiaga mwana na nikio tugaga mundu ukari tukuhota ikara thi tukuri uhoro ka history gaku kana ngi tugikuru tumenye kana ringi ona kona history ya prostate enlargement kana ringi kona prostate cancer ni itumi nyingi koguo ni twenda twikara thi na murwaru tukahota kumuria ciuria tuhote kumenya tukuoya njira iriku. Riria mureka githimi kiu ri muiraga mundu collection collection ya sample iyo ni ikoragwo rinditu muno hari athuri aingi hindi ria turenda ko tukimenya horo wa mbegu ciao but it is very simple because hindi ria woka twakwikwira uri fati gwika ni ikoragwo easier tukira mundu kina mutumia wake twakimuhaririria uri mufati gwika kana ringi ukihota ko ringi no urute we mwenyewe we waika twegutariria ufati gwika but tukoragwo tugifatara yes tutaragiria it is simple because ekinya no ngire tungika uguo ri lazima no ngire tungika no mundu na mutumia eragwo kenake kenake twakimwira uria the procedure so fati gwika when you feel like you go ejaculate kana ringi uko ringi mutina mutumia waku ni tukihea mundu mufira hari mufira tungikuheo thi huthire niga tuhote kuya the whole quantity kana ringi tugikwira uria ungihota gwika we waika. Hena time limit mundu no arutire mucii kana no nginya ukorwo hau no nginya ukorwo hau because ni time limit tugaga ithaa rimwe hindi ya waruta ugu ndungikirutira kajia ndo ndehere kasarani you know because what really happens mbegu yo yengera thini wa gacuba kana ringi collection bottle kana ringi collection bottle kana sample bottle ya gukuhe no yabi gukorwo giciarana na bacteria because ni ikara muno ni ambia guthuka koguo hindi rathi kurora horo mbegu ici ri gukorwo ngiona that is a seminarisis collected ndangia gatatu atuonaga ihenya niko kama fira katuhea mundu ahata gwikira by the way ina mbegu already na sifati gukorwo cina kareo grey white kindu githeru yes turoraga hindi gacuba kena kareo ri kena fata wako tukorwo tukirora appearance ku kindu kia mbere twamba kurora mbegu mundu ucio arehe ihana ati ina colors because kuri gikorwo nginya na colors ni ukora cia yellow ni ukora cia green kana ringi cina gakini karaingira hindi ria ina murimu kana ringi mundu ucio ina mathina especially mundu na gonorrhea yukaga na kindu kina gakirini twarora thini wa sample bottle yo kana ringi mundu ina infection yukaga air cream eko ringi ihana ta ina discharge already so ihana ugu ni tuhotaga kurora the appearance of the semen iria waturehera koguo riria mundu arehe gacuba gaka ndagitari kindu kia mbere ni kurora appearance kindu gia keri kurora quantity gacuba kau niko kamakitwo kana ringi na ni ngukorwo ndina nigwa jukumu yo ndore kiria warehe because hari kindu girehe kinini ningi turoraga thini wa mundu tukorwo tugifatara kiria arehe the whole ejaculation kana ringi kiria aruta tha icio tukorwo tuki expect from 39 to 40 million and above but kia turafatara ri tufataraga kindu kinini 15 ml 1.5 ml 1.5 ml wagweta milioni ha wagweta milioni ciothe kiria aruta giothe kifati ukorwo 39 40 and above no kiria muthuri ucio angikorwo gifatara ringi ndefatara 1.5 ni ukufati ukorwo ngirora 1.5 uyo ri ni gaciko karia kanini just a dot gaciko kanini gakorwo 2.5 right tukihe mwana dawa tuona 2.5 so 1.5 ino ri ni ndefatara kuona 15 million yes
ati mundu uri urutite kanini ni 1.5 yes kire ndirabatara gukorwo ngithima ni 1.5 1.5 yes ona ngiukarehe gathuku ngubatara 1.5 1.5 ino na the whole ejaculation together let me ask you dagitari wareherwo ri angikorwo ndikinyite 1.5 no nginya cokere but ni ria muno kurehe 1.5 kiria gikorwo gikinini ri ni the whole amount kiria akora ki ejaculate kiria yothe akora kiruta kwa no nginya korwo ina 39 to 40 million and above nigetha korwo kigena kana ku hari mundu ngirehe ningi no arehe nginya that amount cikorwo cire nini kana ringi arehe amount ire nini ikorwo ningi ndire kindu kana ringi ni nini gibiu na kuri ungiihuria gicuba gitari mbegu ari ungiihuria na ndire mbegu one kana ingi ni ngu ciothe ni ihuria wega biu but ciothe ni ngu so nikio njugaga atiriri mathina ta maya ri ndubati gwitwira cira ndagitari no ngikuhe the last verdict kana ringi akuhe the last word akwire mbegu ciaku ni njega mbegu ciaku ti njega no ndukenjingeji na uria wikaga kana kiria urutaga because ngemoka matu ni ndagitari ni rutaga kindu kingi biu so ndungikinjira ati ndina infertility ucio ti mururumo ucio ti mururumo ni twana turia twi hau thiini na healthy yes koguo kindu kia mbere ni muigana kindu gia keri ni rangi kindu gia gatatu ni health mbegu uria itarie itumita morphology ni shape ni kuri motility mutengerere wa mbegu iyo because ni tura expect atiriri hindi ria kwina sperm count nitugucoka turore uhoro wa sperm count nitukura uhoro wa morphology ni yo shape in other words motility ni mutengerere wa mbegu iyo mbegu iyo igikora tari na shape iria yagirire ndingihota gutengera tari ngirorere abnormal ndire na shape iria yagirire ni shape iyo ni miteithagia muno ungirora kiongo kia that abnormal motility ni kiongo kiri round ifati korwo a sharp nigetha hote gutengera nigetha yatengera ri ni kuhota guthikija guthikuri itumbi na hote gucemania na itumbi ino ngina ni morphology ifati kuhana uguo iri na sharpness a bold icoke kuri na tail ino ningi nona in abnormal ona ni tinukite ikeko iyo ndingihota guthi kundu na ningi na the morphology itself ni just disqualified ino na hende turarora under the microscope tuna machine tuhuthagira ri ciafite gukorwo cie nyingi u no hende cire nini ri cikorwo cire nini hende warora under the field of the microscope cikorwo cire nini koguo kiria muroraga ni number 1 sperm count sperm count ciagire gukorwo ciene at 1.5 ikoragwo cie 15 million yes wangikorwo gathimi kau ka 1.5 gatari na 15 million du qualified 15 million si mucionaga uguo tucionaga na machine warora under the microscope ni hale field turona na microscope ri wonaga cire nyingi muno but there is a machine we use kado wa gutara mbegu icio ni tuheaga the clear figure of the mbegu iyo ina cio thini wa semen yaku ni ndirona hena appearance hena munungo ni turona appearance nigukwirite no ngikorwo cina white munungo ndigakorwo ringi kinunga ta ina mathina ma infections viscosity volume and pH ikoragwo ri from 7.2 to 9 volume nayo ni tugukwirite no nginya akorwo volume yake ri ikorwo nyingi that ati kiria waruta ni kingi agglutination ni kunyitana ni maundu maingi muno turoraga all this no nginya tuko tugi consider concentration kana si hamwe ni nyingi motility morphology vitality and round cell the shape itself let me ask you dagitari haha twambiririe horo wa sperm count koguo no ikorwo sperm count ni njega sperm count ni nini mobility ni njega na iyo ingi uranjira morphology ni njega no sperm count yage kugiria ithie yes sego ringi ndangihota gubatha ndangihota kugia kana okay ona cina shape njega na cina shape njega but the amount is nini kile tuma amount ikoro kana kile tukwa tuki expect ni ndo ariri they die so many on the way siko cire nini ri on the way hede cigira thini wa mutumia ri ni ikuaga nyingi muno before cikinyete kule hera kinya ri ni ire korwo very strong ni ire fastest kwiko ringi amount kana count ni nini ingi no ikwire no cikwire ciothe along the way let me ask you riria turauga hinya wa tondu thini wa urigitani it's broad riria ndiraigua mundu akiuga ndari na hinya wa udrumeri uguo ni kuga atia naya macokaga magathi makanywa blue pill nigetha mahote gukorwo na hinya wa udrumeri kai hinya wa udrumeri kuga atia ndagitari hinya wa udrumeri ni gukorwo ukihota kuigira thini wa kiko kia kihiko no kariki uria kwagirire kari angi marikagia tene kari angi matagukorwo ringi
makihanda ũrĩa kwagĩrĩire harĩ ingĩ megũkorwo rĩngĩ matakorwo makĩinja kĩrĩtu ũrĩa kwagĩrĩire hau nĩho makorwo makĩaga hinya wa ũndũrũme akorwo rĩngĩ ndarĩ nginya na ũndũ ũcio thĩinĩ wake akorwo rĩngĩ akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo low sex drive koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũkorwo na the right sex drive nĩ gũkorwo ũkĩhota kwambĩrĩria wega na ũkarĩkĩrĩria within the ndagĩka iria ndakwĩrire the given time sababora yes nĩtwendaga ugire thate nĩ kĩgathĩ nitugaga kuma ndagĩka mũgwanja nĩnjaga because hĩndĩ nĩ ũkorwo wathiĩ all the steps and again nĩ ũkorwo wakorwo wĩ ready to ejaculate right yes sababora some of the things iria ikoragwo ndagĩtarĩ ikĩ affect athuri thĩinĩ wa ũndũrũme na hinya wa ũndũrũme rĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ nĩ ugire njohi thigara mĩrĩre mĩikarĩre mothe nĩ ma-affectaga arũme hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa hĩndĩ ya gũkorwo magĩka ũhoro wa kĩhiko kana rĩngĩ ũhoro wa hinya wa ũndũrũme mĩikarĩre ona ningĩ psychology na economy nĩ ratũma nginya andũ angĩ makorwo makĩremwo nĩ ũhoro wa kĩhiko thikũ ici but again nĩ tũrera andũ ũhoro wa mĩrĩre mĩrĩre nĩ very very important na nĩkĩo ũrona ũhoro wa kũgũra blue pills nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno which I discourage mbaru ya itigũraga andũ acio nĩ marĩaga wega biũ but then those sides andũ acio matigũraga mũno na haha kĩrĩma atĩ kũrĩa mũtirikaga nĩ ũndũ wa mĩrĩre itũ na mĩikarĩre itũ nĩ tũra-affect mũno nĩ ũhoro ũcio atĩ wanjĩrire hinya wa ũndũrũme ũtiritagwo Mount Kenya region yes no infection ici ciritagwo kũrĩa by the it is out of experience right nĩ thondekanĩte na kũu mũno na nĩ thondekanĩte na gũkũ mũno gũkũ nĩ ũndũ wa mĩikarĩre na mĩrĩre itũ no na kũrĩa tondũ they are very active, they are very sexually active andũ acio nĩ marĩaga wega biũ no ũthiĩ nginya handũ wethe ngima ya hwaiti wage marĩaga ngima ya gĩthĩi manyuaga ũcũrũ manyuaga in fact no ngigathiĩ hĩndĩ ũthiĩte na kuuga ngicinona nginya indo ici serious nĩ ciendagio bara mũno sim nĩ ciendagio bara mũno njũgũ nĩ ciendagio mũno ndigwĩciria nĩ wonete cikĩendio na gũkũ gwitũ atĩ harĩ mũndũ arũgamĩte handũ nginya marigũ ma gũcinwo nĩ ona nĩ mendagio mbembe those people nĩ marĩaga irio njega nao hinya wao nĩ mũingĩ mũno so mathĩna ma infections nĩ maingĩ mũno mĩena ĩyo gũkĩra na gũkũ gwitũ nĩguo let's go back to the kĩrĩa ũkire gwĩka ũmũthĩ gũtũthomithia no rĩrĩa mweka nyamũ ĩno rĩ tuge mwakora sperm count nĩ twambĩrĩrie sperm count nĩ nini treatment yambagĩrĩria ha good kĩndũ kĩa mbere twamba tũmenye cigana atĩa tũmenye ũkũheo ndawa kiasi gani na one thing nĩ thĩna ũtangĩmenyera we mwenyewe atĩ ciaku nĩ nini because one andũ aya aingĩ tugire kĩhiko matindĩkaga biũ no mbegũ cienyewe nĩ nini no ndũngĩmenya we mwenyewe nĩ nini so hĩndĩ ĩrĩa tũkaga thibitarĩ twamenya mbegũ ciaku cigana atĩa nĩ tũkũhota kũmenya ũkũnyua ihinda rĩigana atĩa na ũkũnyua ndawa irĩkũ alongside rĩngĩ tũkũhe diet because ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno ũmũthĩ ũyũ kwĩna treatment tene andũ aingĩ matiamenyaga ũhoro wa okay no gugĩte ũhoro wa 50 million per ml andũ aingĩ tene andũ matiamenyaga mathĩna maya kũrĩa moimaga kana rĩngĩ mathĩna maya mangĩthondekwo atĩa kana ona rĩngĩ matiamenyaga atĩ andũ aingĩ tene magaga kũgĩa ciana for very simple reasons magatua rĩu niĩ ndingĩhota kũgĩa ciana ona ngĩrĩirwo ciana nĩ mũthuri ũngĩ because maũndũ maya twĩnamo ũmũthĩ the technology that we have ndĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo so ũmũthĩ ũyũ wamenyeka sperm count yaku nĩ nini nĩ ũkũheo ndawa nĩ kũmenyeka ũkũheo ndawa kũringana na ũrĩa cigana duration ĩyo ũkũnyua ndawa tũgĩkaga test tũkĩmenyaga ũrĩa cirathiĩ ciongererekete then we put you free tũkwĩra rĩngĩ no ũhote kũgĩa ciana tuge rĩu ũcio nĩ mũndũ wa sperm count koguo mũkũmũhe kũringana na ũrĩa cigana rĩ mũkũmũhe mũigana wa ndawa kũringana na ũrĩa arabatara then at a period of time oke mũmũthimĩre rĩngĩ so when they are good they are ready to go you're ready to go tuge mũndũ ũyũ ena thĩna wa sperm count ena thĩna wa motility ena thĩna wa morphology ũguo wauga treatment is the same not the same sperm count rĩ tũrarora ũhoro wa mbegũ ũyũ ũngĩ wa morphology nĩ shape ekũnyua ndawa cia gũthondeka shape na ikare akĩroragĩrwo no akorwo rĩngĩ ciake nĩ njiganu no morphology nĩ ĩtarĩ ĩna gathĩna koguo mũndũ ekũheo ndawa cia gũthondeka morphology ũyũ nake wa motility rĩ cingĩhota nĩ gũthondekeka tuge rĩngĩ no cithondekeke nĩ ekũheo ndawa na harĩ ũngĩ ningĩ nake atakoragwo na mbegũ at all kuma gũciarwo kuma gũciarwo ũcio nake nĩ egũkĩrwo na nĩ njugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta ũcio oka gatuĩka ndarĩ agĩa mbegũ in his lifetime there is a point harĩ wa kuongerera mbegũ na harĩ ũtarĩ wagĩa mbegũ hatarĩ athondeka mbegũ
it's a complicated case na twira mundu hari mundu agitara takuhota kana ringi ngihota kwariria mundu ucio muri it is not possible right no takuga mutumia uta na uterus ndungimutaithia mutumia uta na matumbi ndungimutaithia it is good to be open no mwire no mo put that counseling session o mwire it cannot koguo kuri mundu ungiciarwo atari na mbegu yes niki gitumaga mundu uciarwo atari na mbegu probably hindi ria mwana ucio aciaragwo ndiarealizeirwo ringi ni kuri hormone iria thondekaga mbegu icio especially kina pituitary na kina androgen nicio cithondekaga mbegu icio ringi ndianotirwo ringi it is not working mwana ucio munini na toko ringi ni ekirwo gucorrectwo ni ngiathondekirwo ni kuri testosterone ringi levels ciayo aindo ingi twaciara ciana tutiri undu ucio wa guthi kurorerwo maundu ta macio because maroragwo hindi ria mundu agia na thina so no ko ringi ndagire na hormone iyo no ko ringi ndagire na mathina ma kiga kiu kana ringi kumbe gucio cithondekagirwo testicles no ko cia descendire tondu of course mundu study saidete staikurukire mwana wa kahii ndakigia na mbegu icio because cithondekagirwo thiini wa scrotum niguo muhuko ni kuri testicles cikorwo kuria thiini cithondekaga mbegu na ko ringi staikurukire ringi muciari ucio ndanotire on time koguo ringi makageria correctable no cithondekagwo mwana munini ni correctagwo yes mwana munini na nikio tukorwo tugi call for all parents arĩa maragia na ciana cia tuhii maikare makiroraga kana ringi ni iraikuruka kana cidicendete treatment how successful is it for the muthuri gukorwo ena mathina ma kwaga mwana nage we've had cases na tuhotete kuhurana nacio ungiuka thibitari wiyumirie on time kana ringi umenya ringi thina uyu utanathie muno wiyumirie kana ringi no amenya thina ucio uri hori no wega because hari ringi muka tukamahe ndawa na thina ucio ugakorwo wi mwega no ugathondekeka tungiona ringi ni gathina kari kangirabatara surgery ni tugutuma akorwo fati guthi gwikirwo surgery but treatment iri kuo na tukorwo tukiona maciaro ma wira turaruta uhoro ucio wa uhinya wa ndurumeri no affect performance wa bego no affect performance sometimes yes tuge ringi mundu ucio na mathina ma premature ejaculation na kile aruta gikinini kana ringi nake he mundu performance affectagira fertility ya mundu meriri tuge ringi mutumia ni fertile already ni ara ovulate na mundu na thina wa hinya wa ndrume na tuga mutumia ovulate 3 days in a month tuge mundu ucio na thina wa hinya wa ndrume ni mekwaga mwana tondu nao matira perform hindi ya magirire kana ringi mundu ucio ni agira hinya wa ndrume completely kana ringi monanaga ringi twice per month akoro ringi hindi mutumia ucio ara ovulate mundu ucio ndari ready gukorwo makigia ciana koguo ni affecta kana ringi kana kindu itagwo prolonged fertilization kana ringi mutumia ucio kaida kanene muno tare na mwana makagive up along the way na mathina maya ma tondu wahutiriria na ni wega gukorwo tukiariria tondu nimo makoretwo makirehe muno gatuma andu makorwo magithie kunywa blue pills ndio wa premature ejaculations yes na mo makorwo marehetwo niki na hi no mathondekagwo in between yes andu aingi roiwa magithi kugura ndawa icio na ni njuwi ti kwenda aingi ti kwenda makorwo makienda thi kugura ndawa icio aingi magura ndawa icio no desperation mundu cina mathina ma premature ejaculation for so long mundu cina mathina ma erectile dysfunction ndahota kwihanda ura kwagirire ena ringi weak erection poor erection mundu kireonaga kingimuteithia ni ndawa iyo na ngimatikaro makimenya atiriri ndawa iyo ti njega kana ti njuru aingi mekaga uguo ni ndu wa desperation koguo andu magura ndawa ici kana ringi tuge for example mundu na mathina ma lifestyle diseases andu cio makona mathina ma gukorwo makinona kimwiri na tumia yao so what they do nigetha makorwo magitimiza haki yao thiini wa micii monaga the best thing ni mathi magure ndawa icio makenia tumia yao koguo ni affect performance turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Carol Mwai agithii na mbere na gutwira uria mundu githimi kia mbegu kana hinya wa undurume na muno ni mbegu muthi turathoma nigetha tukorwo tukimenya atiri niki kingituma muthuri age kugia mwana no ndigureka ainuke onake atatwirite maundu ma hinya wa undurume na tumenye uria ngithondeka ndathondekaga mauni athondekaga kinya atumia na athuri na umuthi tukwariria uhoro wa athuri ndirona kwina ciuria nyingi muno murenda kuria tugicokereria ni ihinda ria gucokia ciuria o tugithiega na mbere na kumenya treatment iguthie na mbere atia augaga atiriri ni endete athuri muno makiria na ngikorwo kuri mundu ungiigwa we secure nake ni ndagitari Carol because she is very secretive na very polite na ndagitari wathie niwe eguguthondeka thibitari-ini ciake ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthigi wa ruriri Urerorera Kameme TV. No wende andu aria makurigicĩirie
arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa harĩa na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday tumekuja kuslide kwa weekend yako in style Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple Mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandĩke email info@mediamax.co.ke turathi na mbere na kunyitanira na wewe wakorwo ukinyitanira na ithuĩ thaa ici gũkũ nĩguo Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Ngĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua tabarĩra nĩ ya riri na ũgima harĩa tuthiaga na mbere na gũkorwo tukĩmenya maũndũ marĩa mangĩtũgũmĩra na ũrĩa tũgũikara wega mĩrĩre mĩega nĩgetha nayo mĩaka ĩrĩa twaheirwo nĩ Ngai ĩrĩa yandĩkĩtwo tukorwo tukĩmĩkinyithanĩria ya igana rĩa kĩndũ in Jesus name. Rĩu ngakĩona andũ erĩ kana atatũ maranyitanĩra na ithuĩ twĩna Dr. Carol Mwai agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia ũhoro wa mbegũ cia mũndũrũme na mũigana wake na ũrĩa mathondekaga ona hinya wa ũndũrũme o hamwe. Ngakĩona MC Bio mwanake wa Shosho nĩ arathiĩ na mbere na kwĩrorera Jacinta Muturi thĩinĩ wa Hohaho James Wangaci Ng'ethe ona arĩ okuo ndani kabisa Monica Nyawĩra Charles Elijah Kimani wa Kandara mũndũ gwĩtwo Ngaruya wa Kabingo na Agi Kamwangi Jeff Muna Promise no arerorera na mũndũ gwĩtwo Anika Shicks Jacob Kariuki Munga Kahenya Israel Wema Rahab Jehia Greg Jogu na andũ aingĩ mũno marathiĩ mzee wa area na ndingĩhota gũthoma ciothe. May the Lord bless you. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ũkorwo ũkĩgayana nĩgetha tũmenye nĩgetha ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ twakinya haha mũndũ nĩoka process rĩu yambagia ha process yambagia ya ũrigiti yambagia kĩndũ gĩtagwo consultation right kwamba kwaria na ndagĩtarĩ na hane ũtugaga nĩ kwĩitũra nĩ kwĩyaria yes na hane harĩa harathĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa couple cioka marĩa andũ erĩ tondũ ũngĩanagia ciana twenda kũmenya kana mũthuri ũyũ nĩagĩte mwana na kũu in his lifetime aroretwo ũguo nĩ arenda tondũ no nginya mũmũrie no nginya tũngĩmũria nĩgetha tũmenye harĩa tũkwambia because ũyũ tũrathondeka primary infertility ya mũndũrũme rĩ na tũramũthondeka secondary rĩ tugire primary nĩ ũtarĩ wagĩa mwana forever secondary rĩngĩ anagia ciana in his lifetime nĩahikanĩtie nĩagĩte kana mwanake atumia rĩu twakiuga harĩ nĩ gũkĩaria tũtirahitha nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũkwambia nĩ hakĩrehaga haro nyingĩ mũno no tũkĩhoragia anga hau nĩ mũngĩraga mama yambe yume
hau iraga mama ya Mbe mwambe mugie giikaro tukago tondu ariri ni twenda kumenya history ya muthuri na ya mutumia because no gukorwo ringi mutumia nake anakorwo na mathina personal no atuma magiko makigia ciana mutumia no uri muri atiriri ni ugite ciana ni utigite mwana muci mwana to iyo ni uri weka abortion no hau ikoragwo ari thigithigi nyingi go etagwo ihagwo na thigithigi nyingi muno but tukihituka hau hagire hethena no tukimaragiria banda tukimera we need to know the truth tutaka consultation tuhote kumenya tukwambia ku muthuri kwa nagia ciana thini wa muturire wake ni tukumenya ati thina ni guka ukite utalo wagia mwana forever na miaka 30 na miaka 40 anageria anahikania twakimenya thina wake hariko wabetie tugakorwo tu consultation twakimwa advice agikorwo ringi mutumia ni aroretwo wega biu na ringi ndari na thina muthuri tuko tukirorera twakimwitia mbegu arehe mbegu tukambia process ya semen analysis kira tuona nikio tuhotaga ko tuki advice muthuri uria egwika either ne dawa ikunywa kana ringi ni surgery eguthie but umuthi uyu dawa nicio ciraruta wira na ihenya muno because surgery ni tuga ringi ni korwo 50-50 mundu agitampona njira yake yo ciari koguo ni wega dawa ciekuo mithemba mingi na kuringana na thina uria winaguo kumanagia na hau twaikuhe advice mahinda ma ubati korwo kinywa dawa na kile ora expect ubati gucoka kana ringi tuguthie rugendo ruhana atia reke njurie tiri tono wa gweta horo wa surgery at which point mundu athijagwo tugerege test ciariho ni kwa side cia acid ni ciuraga to some point no ciure kana ringi ana corona thini wa nyumba yake ya ikomberia mbegu ana corona thina tugerege ni akoragwo na mathina ma hydrocell varicose cells ringi ni ibaga ringi ni agia na mathina ma kuigwa ruo ku thini anagia na mathina ma epididymitis mathina mau mothe ni makorektagwo aiko ringi no nginya angikinya hindi ya ko ringi ni aguthinjwo but the good thing is ati no korego na mathina mau thini wa nyumba yaku kana ringi that sac muhuko ucio kana ringi thini wa testicles yaku na korego ni gukorect na dawa but when it comes to us ni mune athiaga surgery yes dawa kuringanaga na urito wa thina uria ukanaguo yes koguo kuringana estimation ya mundu ringi ningi riu mundu tocio athimagwo mundu tare wasi ni uriku tondu ni gukoragwo na githimi kia murwaru stage 1 stage 2 tugere ngimbe gucake nini muno no kunywa dawa ihinda inene tukimwaragire tukimuheaga different types of food especially tu andu mahuthira irio cina zinc muno kana ringi diet irafati gukorwo akihuthira zinc ni indo cina zinc ni one of the supplements ikorwo ikihuthika muno hindi mbegu cirathondekwo twikuhe urifati gukorwo ukihuthira irio ciaku kana supplements ifati gukorwo ukihuthira but ni kuringana thina uria woka naguo the level ya mbegu ciaku cigana kana thina uria winaguo imwe cia irio iria mwiraga andu marie nigetha kuongerera mbegu na gutuma mbegu cikorwo na hinya ni ta iriku mundurume ni aragwo muno aria nuts ni njega muno na thuri na ni njui ni wonaga thuri makigura tucugu muno nuts ni njega muno iteithagia muthuri muno ora production ya mbegu ciake na irio ciothe zinc na no igwa athuri makirumaria mbegu cia marenge kana irenge as a whole irenge as a whole nikoragwo ri okay either ngiria nginya ngothi kana uri irenge ryenyewe kana mbegu urute okinya kiu gikorwo gikuite mbegu kuria thiini irenge ni riega na ningi twiraga athuri maria avocado ni njega muno antioxidants ni njega muno na ni njiraga atumia hindi maruga irio kwao micii makarugaga na antioxidants ni irio ici tukarangaga nacio irio kina courgette hoho icio ciothe ni citeithagia muthuri muno thiini wa mucii ohoro wa guthondeka hoho cucumber dania icio ciothe biriganya ginger ni iteithagia muno hindi ya production ya mbegu ya muthuri koguo kuri mundu ungiuka urore uguo wone no murire hatiri undu yes hari mundu turite wijanjete ataramenya ringi kia tuma ringi akora kia kugia ciana na ningi no mirire miuru koguo hari mundu ungiuka tombe tumwire abodie uhuthire irio fulani abodie uhuthire this and that then you shoke tondu ringi no kore ringi mundu ucio gathina gake ni very slight karabatara ringi umirire miega ukimukanie thigara umukanie njohi icio umukanie nyama nyingi you know ni ukorwo mutaithite twakimwira this time wacoka hindi ngi tugakurorera igiko iri njega ri igikotari njega ri tugakupost na dawa na tondu tutingiritiga tutingeria horo wa muthuri tutige mutumia no hakorwo muthuri nake chances kuri handu muthuri agikorwo hihi
ena mbegũ njega cikaingĩra thĩinĩ wa mũtumia akaga gũciamũkĩra. Yes. Mathĩna mau makorwo me marĩkũ? Mathĩna ma infections atumia. Nĩ igua rĩngĩ mũthuri mbegũ ciake nĩ njega no hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mũtumia tondũ kĩga kĩu gĩkĩ kĩna infections nyingĩ mũno nĩ ikuaga. Okay. Yes. Tondũ no gena nginya infection iko ĩrĩ nyingĩ mũno gũkorwo kwĩna bacteria nyingĩ mũno cioka kũrĩa mbegũ ici ciambi gũkua along the way. Na tũigua kuga atĩrĩ mũtumia rĩngĩ na mathĩna ma infections nĩ abatiĩ from the word go mũtumia na mathĩna ma infection prolonged ndabatiĩ kuga kĩgĩa mwana immediately. Kũu nĩ mokaga thibitarĩ tũgakĩmwĩra infection tũkamba gũthondekera eko no harĩria kũgĩa mwana amba ũrũgame niga kũhingũrĩra ũkorwo kĩgĩa mwana because infection ĩno hĩndĩ ĩrĩa wĩnayo na rĩngĩ no akua mbegũ ĩno either rĩngĩ mbegũ mwana ũcio ndegũkũra kwagĩrĩire kana rĩngĩ nĩ ũrĩkũgĩa na miscarriage kana rĩngĩ nĩ mũkũgĩa na mathĩna ma infertility. Koguo mũtumia hĩndĩ na mathĩna ma infection nĩ tũroragia nginya mũtumia pH yake akĩka gĩake. Harĩ mũtumia ũkorwo rĩngĩ pH ĩrĩ igũrũ mũno mbegũ ciaingĩra nĩguo cikuaga. Mathĩna maya makorwo mehithĩte mũno na angĩ nao mbegũ ũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio na mathĩna ma pelvis area yake kuma haha vagina-inĩ nginya ovaries ciake magigakinya ku attach magigakinya gukinya harĩa fertilization ĩtĩkagĩra place harĩa thĩinĩ wa fallopian tube. Koguo mũtumia nake no nginya tũngĩmũrorera pelvic area yake hana atĩa nĩ tondũ mũthuri nĩ amũhe mbegũ ici rĩ mbegũ icio nĩ kũhota gũ survive nginya tũgĩe na fertilization and again after fertilization mbegũ ĩyo coke yũke ĩhande thĩinĩ wa uterus na korwo atĩ nĩ kũgĩa mwana ũcio tutam tondũ magĩa nginya miscarriages nĩ mathĩna macio. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ na nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũũria ciũria na ndĩrona andũ aingĩ mũno megũthiĩte na mbere na kũũria ciũria thĩinĩ wa page ya Wangĩcua Kariuki na thĩinĩ wa page ya Kameme TV. Atĩ kũrĩ andũ marenda gũka gũthimwo watching mũndũ wĩtwo Elijah Kimani wa Kandara akĩũria atĩ watching mũndũrũme angĩmenya atĩa mbegũ ciake ti nginyanĩru ikĩro cia gũciarithia na mũndũrũme angĩka atĩa nĩguo mbegũ ikinyanĩrie ikĩro. Finally, what causes men sperms atĩ ucio no nginya angĩtũcerera. I'm asking this, some men are using Viagra to add nguvu za kiume. Is it good for the body? No, not good at all. Yes. It is risky, it is fatal. Yeah. New. It's fatal. Yes. Fatal nĩ kuga ona no irehe gĩkuũ. No irehe gĩkuũ. Nĩ tũmaiguĩte ũrĩa marang'auka. Tũraigua. Right. Tũrathoma na tũkaigua na rĩngĩ nĩ amatoĩkaine marakuwa na mathĩna macio. Nĩguo. Koguo hatiagĩrĩire ona hanini. Ndĩrakĩona andũ mũndũ aroria atĩrĩrĩ mũkombero nĩ ũteithagĩrĩria mũthuri hinya wa mũthuri. Mũkombero nĩ nyonagwo kĩrĩo mũno kwanza nĩ athuri na ngwĩciria I think they have that perception atĩ mũnĩ ongagĩrĩra hinya but I think it helps. Nĩ one of the supplements, natural supplements ihũthagĩrwo gũkorwo cigĩthondeka nginya ndawa ingĩ. Yes. Kĩga kĩa mũndũrũme kĩagĩrĩirwo kũigwo atĩa? Is there specific things that maybe men should know? Ndĩrona kũrĩ hĩndĩ ndathomete handũ nĩ marekĩra nguo tight mũno mũndũ never boils your balls what mũndũrũme agĩrĩire gũikara atĩa? Ndabatiĩ kũnyitia ũtongo ũcio wake mũno ndabatiĩ kũregaregeria because hĩndĩ ĩrĩa anyitana mũno rĩ nĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno. One thing especially mũndũrũme ũretha mwana ũrugarĩ ũcio mũingĩ nĩ ũtũmaga nginya production ĩkorwo ĩtarĩ njega na nĩkĩo Ngai aumbire mũndũrũme enja ciĩga ciake cia thiri nĩ ũndũ nĩ ĩteithagĩrĩria production mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitia hagĩa na ũrugarĩ mũingĩ wa overdress ona production ya mbegũ nĩ ĩtuĩkaga affected ona kana hinya waku wa ũndũrũme. Koguo nĩ wega korwo free na angĩhota gũkorwo free especially at night nĩ wega. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo wahe mũthuri ndawa cia kũnyua rĩ angĩũka age gũthondekeka mwĩkaga atĩa? Rare cases tũgĩa na mathĩna macio magũkorwo tondũ ningĩ nĩ kũrĩ cases ta icio nĩ twethaga ũteithio igũrũ ritũ hanini tũgateithania na ndagĩtarĩ ingĩ na ĩko rĩngĩ nĩ ũndũ tangĩhota gwĩka niĩ nĩ ngwetha ũteithio kũrĩ ndagĩtarĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nacio but ndangĩtuĩka ndangĩthondekeka at all nĩ tũmũbukaga sessions cia counseling. Yes. Nyamũ ta ici cia blue pills no ithũkie mbegũ cia ciana? Citingĩthũkia. Kĩrĩa ĩkaga no citingĩthũkia mbegũ tondũ ndawa ĩyo ndĩthiaga thĩinĩ wa kĩga gĩkĩ gĩa ũciari ĩthiaga thĩinĩ wa system ya mwĩrĩ kana thĩinĩ wa thakame na ndĩngĩthũkia. It's not related. Yes. But it is dangerous. It is dangerous. Yes.
mũndũrũme rĩ agĩrĩire atuĩka mbegũ ciake cikoragwo aciaragwo ci mature kana there is a period of time that mbegũ cia mũndũrũme imachuaga? Okay, mbegũ cia mũndũrũme imachuaga akinya puberty. Mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ agimara na nĩ aigua makĩrwo atĩrĩrĩ rĩu no ũtuĩke ithe wa mwana kana ithe wa mũndũ. Hĩndĩ ĩyo makinya puberty magimara nĩ ituĩka fully formed. Hĩndĩ ĩyo angĩkorwo akĩgĩa na ciana kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ agĩbatha kana rĩngĩ agĩtũma mũirĩtu atuĩke pregnant. Hau nĩho puberty nĩho yambagĩrĩria gũkorwo mũndũrũme gũtuĩka atĩ no akorwo akĩgĩa ciana. What are some of the challenges mũcemanagia nacio ta mandagĩtarĩ rĩrĩa mũrarigita athuri? Akorwo harĩ challenges tũkoragwo nayo nĩ infertility ya mũndũrũme. Mũtumia angĩaga mwana nĩ okaga thibitarĩ. No reke ngwĩre ikinya nĩ seminalisis test harĩ mũndũrũme before ũmũiguithĩtie, especially mũndũrũme ũyũ aruta duty ciake ũrĩa kwagĩrĩire no ũrathima atĩ ndangĩhota kũgĩa mwana ikoragwo arĩ haro mũno because kũmũiguithia atĩ mbegũ yake ti njega, mbegũ yake ndĩrĩ na morphology ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ yake ndĩrĩ na motility ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ ĩyo yake nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno, nĩ tutaga wĩra mũritũ mũno gũkorwo rĩngĩ tũkĩiguithia mũndũ ũcio especially hĩndĩ ĩrĩa maga mwana na mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ oka no igate okay ndũngĩhota kwĩra mũthuri ũcio atĩ ndarĩ sawa tondũ nĩ akorwo agĩ-perform duties ciake ũrĩa kwagĩrĩire. Athuri na infertility nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno no nĩ ndĩrakena nĩ platform tuzi maratũhe ici because nĩ marathoma makamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ waga mwana rĩ mũthuri na mũtumia nĩ mabatiĩ gũkorwo investigations marĩ erĩ tumenye no wĩna thĩna na mathĩna mau marĩ kuo. Na at which point tondũ nĩ njiguĩte I don't know maybe you can clarify at which point mũthuri agethagwo mbegũ ikahandwo thĩinĩ wa nda ya mũtumia? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mũtumia ũcio ndangĩhota kũgĩa mwana atol. Okay. Tuge rĩngĩ utera cia mũtumia ĩna thĩna kana rĩngĩ fertilization ya mũtumia ndĩrekĩka ũrĩa kwagĩrĩire, mũtumia ũcio nĩ agĩaga tuge rĩngĩ infertility ya mũtumia ũcio rĩ no ekĩrirwo mbegũ thĩinĩ wake nĩ igethagwo cigathiĩ cigafertilizwo handũ nja, koguo mũtumia ũcio ekĩragwo itumbĩ already fertilized rĩgathiĩ handũ harĩa thĩinĩ wa uterus yake. Tuge rĩngĩ mũtumia ũcio ena blocked tubes, mĩkiha yake ndĩngĩhota gũkinyĩrwo nĩ mbegũ, nĩ mĩhingu, harĩ itumbĩ rĩrĩ rĩoka rĩatuĩka rĩetereire mbegũ rĩ mbegũ ĩno ndĩngĩkinyĩra itumbĩ tondũ nĩ blocked completely. Koguo tondũ mbegũ ĩno ndĩngĩkinyĩra itumbĩ rĩrĩ rĩ gũtuĩka rĩu na rĩngĩ blockete both sides kana rĩngĩ mũtumia anekwo operation cia ectopic pregnancy rĩngĩ kĩgĩa ya mwena ũyũ na ya mwena ũyũ ũngĩ both tubes nĩ ciatuĩkire tampered kana both tubes nĩ ciatuĩkire nĩ ciatampirwo nacio completely. Koguo the only thing mũtumia enayo thaa ici nĩ uterus. Koguo nĩ rĩtagĩrwo mbegũ thĩinĩ wa mũthuri ĩgatwarwo ĩgafertilizwo ĩkarehwo ĩ already fertilized thĩinĩ wa mũtumia na ĩkahandwo. Is there a period ndagĩtarĩ women we have menopause ugakoraga mũtumia ũcio ndangĩhota rĩu kũgĩa mwana, mũthuri nĩ arĩ hau atĩ ndangĩhota kũgĩa mwana? Aca mũthuri ndakinyaga menopause. Ana mũkũrũ no agĩe? Mũkũrũ no agĩe. Ndekũgĩa kaguka? Aca ndangĩgĩa kaguka no mũndũrũme rĩ harĩ hĩndĩ akoragwo arĩ prime na harĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mbegũ ciake cigithiĩ cinyihĩte ũrĩa athiĩ akũrĩte hinya nĩ ũthiaga ũthirĩte but mũthũrũme gũkora kĩgĩa na mwana ndagĩkinyaga menopause at all. Ndakinyaga menopause koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria mũthuri ũcio akorwo akĩgĩa ciana even at 100 and plus. Ndiũĩ ka kũrĩ ũndũ ũngĩ ũraigua ta tũtigĩrĩire hanini no ndĩrakĩona andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩrorera. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Makena Mũthuri akiuga mũndũ gũkorwo na kũrĩ andũ makoragwo na mbegũ nyingĩ kana hatirĩ na thĩna wa kũgĩa mbegũ nyingĩ. Na kĩrĩ kĩngĩ andũ aingĩ mahoragia mũno ũhoro wa tuge for example mũndũ ũcio na mbegũ nyingĩ kana rĩngĩ marona na mũtumia wake na rĩngĩ matirabatara ciana rĩngĩ marigwo kũrĩa mbegũ icio ithiaga thĩinĩ wa mũtumia because mũthuri no nginya angĩ-ejaculate. Kĩu nĩ kĩrĩa kĩũragio mũno wa ngeci. Nĩ marakĩonana andũ marigagwo atĩrĩrĩ na mbegũ ici ciaingĩra 40 million rĩ na tũrabatara mbegũ ĩmwe cingĩ cithiaga kũ? Ithiaga kũ? Mbegũ icio rĩ nĩ absorbagwo nĩ mwĩrĩ in form of proteins. Yes. Oh. Yes. Iria cingĩhota gũkorwo absorbed kana mwĩrĩ nĩ cioyagwo nĩ mwĩrĩ in form of proteins tondũ mbegũ ĩkoragwo very rich in protein. Mbegũ ya mũndũrũme it is very rich in protein. So what happens no absorbwo nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ rĩngĩ wa iria cikuoya cituĩka rĩngĩ nĩ excess nĩ nyumaga tarĩ waste. Tondũ andũ aingĩ ma-expectaga mbegũ ĩmwe twahũthĩra ĩmwe ici ingĩ ciume citiumaga harĩ mũtumia ciyagwo nĩ mwĩrĩ. Cirĩagwo nĩ mwĩrĩ because they are good in protein. Yes. Kau tũtiramenyete. Kau tũtiramenyete. Ndũraigua athuri makiuga atĩ mũtumia ũcio nĩ atũguha mũno.
ahika. But that is true. It is true. Yes, because proteins are bodybuilding food. Yes. Yes. No agithukia. It is true. Family planning. No affect thini mbegu cia mwana. Cia mutumia. Ni affect ala haya thuri majiraga atiriri. Mutumia wakwa ni anyuaga ndawa cia family planning muno gwiciria nikiona nitaragia ciana kana nikio ndirare muni uhoro uyu. I don't know why athuri maconnectaga ati cindano ya mutumia arahuthira ngani atuma ni remo ni gukorwo ngiruta wira kwagiriire aca. Ndiko au hatire. No family planning ri ni affectaga fertility ya mutumia. In this sense atumia ingi mathia family planning koigwa mundu arakwira huthagira ndawa fulani miaka 5 tumatithiaga check up. Na nikio wigwa ukirwo ni ndagitari yakinya handu fulani uka check up turore hormones aku cira behave ate molecular behave ate tutigathukie mwiri na ndawa ici hali mutumia uthiaga back to back wanda haya mwiri wake kuhuruka na nikio taringi mahuthagira ndawa ni onaga ni maheaga mwiri wao ihinda ria kuhuruka nigetha mwiri ucokie hormonal balance yaguo no angi mahuthagira kuhuthira ni mabati gukoma githi check up. Alright. Yes. Kogwo uga ndawa citingithukia thuri. Aca. Athuri mekagwo vasectomy. Yes. Vasectomy. Vasectomy. Haya, turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari na gakiona twi live na andu aingi muno marathie na mbere na kuria ciuria. Ndiu ka mwena wa producer kwina kiuria oro giothe angikorwo kigayana na ithwe na ni ndirakiona andu eri kana tatu marathie na mbere ngaona mukurino wa Bobo aranjira wa geci twi hamwe muno ni mukurino wa Bobo ndi Kibadhithi kaga thengi muno ni ndu wa kunyitanira na ithwe mukurino wa Bobo. Kuri mundu roria atiriri urigiti ucio utikagi how long nigetha mundu akiko tuike successful? Oh, depends na personality na thina waku ukinyete ha no uguthihida ni karugendo gakuna ndagitari waku a very personal journey ka mundu o mundu koguo mundu matigagiteithania na ndawa mundu ukaheo ndawa cia infertility teithie murata wake aca ni karugendo gaku personal na ndagitari kuringana na how severe your case is kana how mild your case is. Koguo riu riria mundu muona riu ndangihota guthondekeka ni mumwitaga counseling. Yes, no tumwike counseling kana ingi tumwitire a professional in that. Yes, so ti muhuthu sorry ti muhuthu mundu gukubrekerwa ati it is not possible, it is not reversible. Ona atumia aria makinyaga handu tugakimera ringi ukorete mutumia ringi ukite kuri wako ringi ndare na matumbi mutumia ucio nginya mutirona uterasi yake ndironeka it is ni undu ukorwo ri muritu muno. Maundu mamwe ta makiria no ma affect mbegu cia muthuri maya ma cancer no ya kiria. Yes, ni ma affectaga especially andu amekitwo operation ya prostate kana prostate cancer. Normally mbegu ici cithondekagirwo thini wa testis no mai metagwo semen mathondekagirwo thini wa prostate glands ni cithondekaga mai macio. Koguo mucigituka mai macio kana prostate glands ni ciaiba ni eko operation tulikoragwo na mbegu peke yake semen ingine ko ringi na mathina sometimes kana ringi no ko ringi ena complications tondu mai metagwo semen tutethagiria guthondeka ni those prostate glands. Yes. Koguo ni mwambaga kurora kana no akorwo nio tungirora muno kana ringi mathina ma testicular conditions, testicular disorders ni gire ha mathina macio tugere mundu na varicose cells ena hydrocele ena mathina maingi ringi testicular cancer, testicular infections nituroraga maundu mau mothe because hara mbegu irathondekwo na haria iratembera nigetha yuke ingire thini wa mutumia no nginya korwo hatari na thina oro wothe ni murigitaga maundu cukari no affect. Yes, no affectaga tondu one hindi mundu akona cukari for a long time immunity yake ni ikurukaga muno na nigetha mbegu icio cithondekwo immunity no nginya na ikorwo iri okay. And again mathina ma nervous system ni makorwo ringi andu cimena mathina ma nerves ma nerves itself andu amena mathina ma cukari no affect fertility especially muthuri kana mutumia ni affectaga na twira mundu na mathina ma cukari kana mathina ma lifestyle diseases ri before wohete nda ni wega gukorwo mwina ndagitari mutwaranite karugendo kega agwitikiria kwira immunity no ni njega tondu na mwana uyu thini waku no arabatara immunity uyu winayo koguo ni twira mundu ungira mambe muthina marani na ndagitari waku nginya kuhe rutha ukorwo kigia mwana mundu wa pressure nake ni mathina ma pressure kwambata hindi ringi ena nda ni wega kwaga kuigino tondu no marehe mathina mangi thutha-ini.
mĩrimũ ĩrĩa mũthondeka mũno mũno ya athuri ndagĩtarĩ nĩ ta ĩrĩkũ? Athuri aingĩ nĩ mokaga mũno nĩ mathĩna ma hinya wa ũndũrũme, mangĩ matiũkaga mũno nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwaga ciana, no nĩ magĩũkaga acio mena mathĩna macio, no mathĩna ma hinya wa ũndũrũme na andũ aya mena mathĩna ma lifestyle diseases, aya mena mathĩna ma cukari na pressure, angĩ manakorwo makĩnyua ndawa for a long time, nĩ mokaga na njĩra nene mũno, na nĩ njugaga nĩ wega tondũ nĩ mateithĩkaga. Andũ acio ta cukari rĩ, arĩa tondũ mũno mũno mũthuri ona mũno mũno kĩrĩa kĩmũmakagia ti kũgĩa mwana, nĩ kwaga kũhota kũrĩma mũgũnda. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Ũndũ ũcio ũkoragwo nĩ ũmamakagia mũno. Tondũ aganagwo nĩ mũrĩmi. Yaumĩria mbere. Mwana thutha-inĩ. Mũmateithagĩrĩria na njĩra irĩkũ? Tuge mũndũ ũcio nĩoka na mathĩna ma lifestyle diseases, nĩ tũkũrora ũhoro wa mũrimũ ũcio ũmũgiĩte for how long, na tũmenye tũkũmũteithia. Nake ũyũ ũkĩte na thĩna ũyũ wa hinya wa ũndũrũme rĩ, ũyũ ũranyua ndawa cia blue pill ndakoragwo aroreirwo nĩ kĩĩ kĩratũma age hinya ũyũ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio tũkaga ũthuthuria tũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ararĩmaga mũgũnda ũyũ, nĩkĩĩ gĩathiĩ na mbere gwatuĩka ndarahota kũrĩma thaa ici, tũkarora exactly root cause ya thĩna ũcio enaguo, and that is the only way ũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ na ũhone. Ũngĩaga gũthondekwo ũguo ũtũronyuaga ndawa icio, which is very risky. Koguo nĩ tũkamba tũkathuthuria kĩrĩa gĩtũma mũndũrũme ũyũ akorwo akĩgĩa na hinya wa ũndũrũme rĩ nĩ kĩĩ, na mathĩna nĩ maingĩ mũno, mathĩna ma infections, mathĩna ma masturbation, mathĩna maingĩ athuri mokaga namo nĩ maingĩ. Good. Nĩ wagweta ũhoro wa masturbation. Masturbation no ĩthũkie mbegũ cia mũthuri? Nĩ ĩthũkangagia especially capillaries kana rĩngĩ tũmĩkiha tũu tũnini. Tondũ rĩngĩ nĩ athũkangĩtie, kwĩna damages cia nerves, kwĩna damages cia tũmĩkiha tũu tũnini nĩ ũndũ rĩngĩ nĩkĩte masturbation for a long time. Angĩ makagĩa nginya tũ blockages tũkoragwo kũu thĩinĩ, angĩ psychological, angĩ makagĩa na mathĩna ma infection, makaingĩra na thĩinĩ magathũkangia kĩga kĩu. So ũhoro wa masturbation andũ nĩ matige, mũndũ angĩhota gũtiga. They are coming so much to us. Mũndũ ũkoretwo eka masturbation for a very long time, nĩ enda kũgĩa na mũciĩ, one thing nĩ agĩte na hinya wa ũndũrũme, thĩna wa hinya wa ũndũrũme, na ũngĩ nĩ arajicuku kũringana na mahinda marĩa akoretwo akĩruta wĩra ũcio nĩ ihinda iraihu mũno. You want to be very sure. Yes, you want to be very sure that agĩa na mũciĩ nĩ kũhota kũnyitĩrĩra mũciĩ wake. So nĩ maroka for consultation. Na nĩkĩo ũrona nginya mũthĩ kwĩna nginya kĩndũ gĩtagwo bash cia mũndũ ohanda. Tondũ most of them they are not sure. Yes, these young people maragĩa a conceive nginya kwana nĩ celebrate. They celebrate in front of us to mũthimĩra tuona mũndũ ũcio ena ndokarigwo ai, because rĩngĩ mũirĩtu nĩ ahũthĩrĩte ndawa ici cia e-pills for a very long time. She was not even sure kana rĩngĩ nĩ kũgĩa mwana, nĩ ahũthĩrĩte family planning at very early ages because maretigĩra kũgĩa nda handũ ha mĩrimũ. Mũndũrũme ũyũ nake nĩkĩte masturbation for a very long time, they are not both of them sure kana marĩgĩa mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ mũrigitaga? Kawa health nĩ tũrigitaga mĩrimũ oro yothe because kawa health nĩ thibitarĩ, of which tũkoragwo tũkĩrongoreria mũno ũhoro wa mĩciĩ, but mĩrimũ oro yothe, arthritis, mĩrimũ ya nda, mĩrimũ ĩno ya gũkorwo mũkĩona kĩmwĩrĩ ya infections, STDs, angĩ nao nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ, atumia gũkorwo makĩigua ruo rũingĩ mũno. Mau nĩ mathĩna tũkoragwo na premenopause nĩ nyingĩ mũno. Nĩ mũracithondeka? Ĩĩ, nĩ tũrathondeka. Koguo ona mathĩna ma njĩra ya kĩoro nĩ tũrathondeka. So nĩ wega mũndũ o thĩna ũngĩkorwo wĩnaguo, please come tuonane. Mũkoragwo kuna kũ ndagĩtarĩ? Nĩ tũkoragwo tũkĩndũ gwĩtagwo Kasarani, Thika, Naikuru na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte kũingĩ, ona Mombasa twĩku, Nyĩrĩ, Kĩrũgũya na Naivasha. Twĩ kũndũ kũingĩ gũtiganĩte. Ndĩrenda ũmarĩrie kiugo kĩa mũico haha, ũcoke ũmahe namba tondũ njũĩ nĩ mekwenda gũka thibitarĩ. Nĩ thengiũ mũno Wangeci, na ngĩra mwĩroreri witũ ngamwĩra thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaguo especially mathĩna maya ma mĩciĩ, niĩ Dr. Kawa Health nĩ thondekaga mathĩna macio, na no ũnũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook page yakwa ĩtagwo Dr. Carol Kawa Health Clinics, na kana no ũhũrĩre thimũ, feel okay, feel free gũka kwaria na niĩ tũhote gũkorwo tũgĩgũteithia. No wega ũhũrĩre thimũ na namba yakwa na nĩyo 0726 331 747, 0726 331 747, 0726 331
331 747 331 747 na mahura namba ĩyo nĩmekuona mekumenya kũrĩa mũgũcemania nĩ kota kumeka tugucemania. Thank you geithia ndo muciĩ mami wanyu na yeye tũrĩkie. All right, kwanza nyambe njĩre our family condolences twaruze my cousin etagwo Maina, Charles Maina. Yes. No tukumuhurukia twamenya rĩa tukumuhurukia. Right. Na thank you muno my mom, my dad. Yes. Mangash. Yes. Ndo wasalimia sana. Thank you muno turerwo nĩ kũingatwo tũraingatwo gũkũ studio nginyagia kiumia gĩũkĩte nĩ tũgagĩcua Kariuki ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ ndĩmwendete muno. Bye bye. Thank you doctor. Thank you.